nĩ kĩrĩro kĩa ruo rwa mũciari rwa kũrwo nĩ ciana cia mwarĩ ũrĩa ũkoretwo atekũigua wega thutha wa kũrwara mũrimũ wa meciria. Kũratuĩka atĩ mũirĩtu ũcio rĩrĩa aumire na ciana ciake Dylan Wachira na Kian Wachira meciragio mathiĩ nduka no maga gũcoka makĩambĩrĩria gwethwo. Wĩcirĩtie athiĩ handũ shopping center hihi gũtũgũrĩra kĩndũ kũrĩ mathaa-inĩ ma thinacara ũguo ndahotire gũcoka. Rĩu nĩrĩo kuoirwo ikinya kũrigwo atĩ gwakinya thaa ĩmwe rĩ cũcũ we nĩaugũririe akĩũria atĩrĩ Eva angĩkorwo arĩ kũ na ndaikaraga ũguo na twana. Mĩhang'o ĩyo ĩgĩtwara arĩa mamwethaga kũndũ na kũndũ na mũhuhu ũrĩa wĩtĩkagio ũratarĩrio atĩ aingĩrire ngari na akiumĩra mwena wa Marua. Mũtumia wa atumia marĩ matatũ-inĩ nĩo matarĩirie maigua rũgano makiuga harĩ mũirĩtu aingĩrĩire ngari Gatitũ, stage ya Gatitũ, na nĩ ta kũrũgĩra arũgĩire ngari atĩ ona ndetereire rũgame yakinyire ũguo arũgĩire aingĩra rĩ ona conductor amwĩtia mbeca ndakĩrĩ na mbeca aumĩire Marua. Mũirĩtu ũcio acokire kuonwo itũra-inĩ rĩa Kĩrĩco mwena wa Mathira kũrĩa ararire mũgũnda-inĩ kwa mũndũ na rũcinĩ agĩthiĩ kũhoya ũteithio. Nĩkuo thutha wa andũ a itũra matũnganirie meciria akĩmenyekana andũ ao magĩtwo. Nĩrĩo ataririe nĩ kũrĩ cũcũ wao ũkoragwo Kĩrĩco. Nake mũtumia ũcio kũrĩa atumia mokaga kũmũrutĩra wĩra maumaga na mwena ũcio wa Kĩrĩco nĩrĩo amoririe atĩ tokai mũthikĩrĩrie rũgano rwa mũirĩtu ũrĩ haha nyonire gũkũ gwakwa. Trio akĩheanire rũgano na atumia acio makiuga nĩ makĩoĩ mũtumia ũcio. Eva ũtukũ wa Sunday nĩ ararire akiurĩrwo mũno nĩ mbura ĩrĩa yaurire Sunday tondũ nginya ũrĩa watarĩrio nĩ kũrũga arũgire rũgiri agĩthiĩ gũcaria gwa kũrara agĩkoma thĩ andũ ene nyũmba ĩyo nĩo macokaga kũmuona kĩroko. No thĩna mũnene nĩ atĩ ndarĩ na ciana ciake igĩrĩ iria aumagarĩte nacio na kuma hau itirĩ cioneka. Mĩhang'o ya bamĩrĩ andũ a itũra na arata ya gũcietha ndĩrĩ ĩragĩa umithio. Nĩ twanjirie kũhũra thimũ, twarutithia posters, twashare Facebook, gwĩciria hakuhĩ arata othe Facebook othe nĩ macĩte mbica ĩyo magekĩra nginya WhatsApp-inĩ magekĩra group-inĩ iria ciothe ciĩ Nyeri town cia WhatsApp na kwaria ũhoro wa ma twĩna ruo. Merutĩire mũno friend cia sister ya Kian maratũtindire mwena wa Thũngũma Gatitũ na kũgwĩkĩra posters, koguo nĩ tũgerageretie. Maroria mũndũ ũngĩkorwo wonete ciana ici cierĩ ateithĩrĩrie gũcicokia kũrĩ bamĩrĩ ĩno nĩguo ĩcokwo nĩ thayũ, tondũ ĩrauga atĩ gũkorwo mũirĩtu ũyũ ndararirikana kũrĩa atigire ciana nĩ kũraritũhia mĩhang'o yothe ya gwethana nacio. Mũndũ ũngĩkorwo aiguĩte ũhoro wa ciana icima twamũthaitha andũ a wendi mwega ũrĩa wĩna tuo hihi ũngĩkorwo wacemanirie na nyina wa twana tũtũ tũngĩhoya ndakai athiĩ police station ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ kana athiĩ gwa cibũ kana ona kũtangathithia we are ready na nĩ tũkũ appreciate. Ũguo tũrahoya Ngai ciana ici korwo moko-inĩ mega. Bara-inĩ ĩno nĩho ciana icio na mami wao ciaumĩire na mwĩhoko wa bamĩrĩ ĩno nĩ atĩ ica ikuhĩ nĩ megũkorwo makĩona ciana icio igĩcokera o bara-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩkangĩmi kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.